Umoja One Kenya Coalition mothe nĩ thire kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ mathĩ monekana na kũrĩa monekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkĩra thirikari ya President William Samoei Ruto makĩaria hingo ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa woragirwo hingo ya mĩrũrũngano matongoretio nĩ mũtongoria wa Raila Amolo Odinga oro hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ monekanire gũkĩrĩra na njĩra nene ngwatanĩro kana maabitha borithi kũmanagia na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ makorirwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku ũkĩrĩ ũguo nĩ macokirie aikari a kaunti ĩno ngatho na makĩria arĩa meyumĩririe ukorwo magĩthiĩ na mbere na gũtetia mĩrũrũngano kana gũtetia thirikari kũgerera mĩrũrũngano ta ũrĩa Maina wa Mucwe aratarĩria. Mwao wa Azimio la Umoja na ũrĩa ũtongoragio nĩ Raila Odinga ũmũthĩ nĩ mekinyĩtie kaunti-inĩ ya Makueni kũrĩa mwao ũyũ ũnyitagwo mbaru nĩ gĩcigo kĩnene gũcakaya na bamĩrĩ iria cioirwo nĩ endwa wao hĩndĩ ya njikaikanio ya mĩrũrũngano gatagatĩ ka thigari na andũ arĩ nĩ hamwe na kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmanyita mbaru. Kwanza tuseme pole kwa sababu polisi walikuja hapa wakaua kijana wetu na bunduki, wakaumiza watu wetu, hata wakaendelea akashika spika Mbilu akamweka jela, tukamwea pole. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa mwao ũyũ wetirie gũkararia thirikari harĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, maabitha a borithi nĩ mang'ethanĩire na mũingĩ na gũkĩria hinya kũrĩa andũ matire mĩoyo yao na angĩ kũgurario. Rĩu Eugene Wamalwa akĩrĩra aikari aya gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩakinyanĩrio. Kwa kuhakikishia tutasimama nanyi hadi Brian na watu mali mupate haki. Na wote waliohusika kwa mauaji ya Brian Mwenda na Brian Onyango na ndugu yake William Amulele tutahakikisha tutawafuata hadi haki patikane. Raila Odinga akomithĩtie gĩko kĩa maabitha kũguraria na kũraga arũrũngani makĩria akiuga thogora wa mũtũrĩre na nginya thirikari ya Kenya Kwanza ĩtĩkĩre kũgũithia kũhingũra sava cia gĩthurano nĩguo gwĩkĩra wĩira ũrĩa wahotire gũkũ akĩũria arĩa othe mathurirwo na kĩama kĩa Azimio na gũthamĩra Kenya Kwanza macoke kana macokeire faini ili kumarutũrũra. Tumesema gharama ya maisha irudi chini. Pili, ile sava pale matokeo iliingia ifunguliwe. Mnakubaliana haya? Alipowachana na vyama vyetu. Jeremia Kioni nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũingĩrĩra kĩama kĩa Jubilee kũrĩa augĩte ambunge matanyihĩire 33 arĩa mathurirwo na mwao ũyũ nĩ matete mwĩrekĩra na kũhana ta maraingĩranwo na thirikari, akiuga nĩ marabatarwo gũikia thirikari ĩno gabirũ kuona kwaga ũguo nĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ makĩria. Lazima mtu akae kwa chama ambacho alichaguliwa. Jubilee tuko na wabunge 32 na wote wameanza kuninginia kutacheza dansi ambayo haijulikani. Kwa hivyo nawaomba, lazima hii serikali tuiweke gagali. Tusipoichunga watawafinya wa Kenya. Lazima kila wakati wanapotufinya tunatokea tunawaambia tutaki yale. Mwao ũyũ nĩ wĩhokeire timu yao ya andũ 11 ĩgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka kwarĩrĩria mendekithia mao mĩario-inĩ ya ũiguano gatagatĩ kao na thirikari. Wataongea, si wataongea? Ukikubaliana sawa. Usipokubaliana tuko na wao. Sisi tuko na wao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Maina wa Mucwe. Maina wa Mucwe thengio mũno nĩ riboti ĩyo.